Wabici-inĩ cia CDF mwena wa Kiriu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mbeũ njithi aya makoretwo makĩrutĩra mawĩra mao nenda-inĩ cia ukinyaniria na oro mũthenya magakorwo makĩona mbeca handũ-inĩ ha kwĩingĩrania na maũndũ matagĩrĩire. Namba nene ya mbeũ njithi aya nĩ arĩa marĩkĩtie mathomo ma university na makĩgwatĩra digiri no kumana na wagi wa mawĩra makahũthĩra nenda cia ukinyaniria gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Ngiuka ngiamba gwika course ya data entry alafu na course ya digital marketing. No afterwards ngicoka ngionio tasks cia gwika online cia go train AI. Kwa so far ni randeithia muno as long as na kitu kadogo. Mbeũ njithi aya hau kabere mararutaga mawĩra matiganĩte no kumana na ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ matigakoragwo makĩhota gwĩkũria kumana na ũkunderu wa mbeca. Considering previously ndio nerekaga biashara na ringithania na economy gwera kona gwekethie no mbuge ningoretwo ngiona changes nimbotete kwanja ka investment kanini ngajia gweka tumondu twire tuthatu no ngavota ku support family yako. Mũbango-inĩ wa njira makoretwo makiamũkĩra mawĩra kuma kũrĩ makambuni matiganĩte kũgerera nenda-inĩ cia ukinyaniria na thutha-inĩ magacoka makamũkĩra mbeca. Ni wasenye wanatumia internet vibaya, nazawaambia at least wajaribu ku research on tasks za online at least wao wakiandika kitu kidogo. Kumana na kĩrĩa makoretwo makiamũkĩra mbeũ njithi aya nĩ mahotete kwambĩrĩria biacara ciao o ũndũ ũmwe na gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Nilomke ni monetary change financially na also online wakira ukana a lot of freedom ukavota gwika maundu mengi ukavota kuruta biashara yaku ukirutaga wira online tondo wina financial freedom na wina time freedom. Maugite tigane tabarĩra ĩno aingĩ ao nĩ mangĩagĩte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ na makorera ũnyui-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ndĩta mũndũ mũhonoku maũndũ macio nyonaga nĩ magũte mathaa enda thutha wa mĩaka mĩnini kana mĩaka 5-10 mũndũ akakwambia kũregret baadaye. So I better stay clean, sanity in mind nĩguo at least ingĩtĩra wĩra mũthemba ũngĩ nĩ kũhota kũruta itarĩ na matũgũ. Nahashon Kinyua nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩthomithia mbeũ njithi aya na augĩte makoretwo makĩmahe laptops o ũndũ ũmwe na internet nao magekũria. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũneana ũtungata ũyũ na nĩgetha tũhote gũteithia youth ingĩ na in the near future we are anticipating to have more computers in this room nĩgetha at least we have a full capacity of 100 na nĩ njũĩ ayuthi aitũ nĩ megũteithĩka Kirinyaga Central na mahote kũũrĩra ũnyui-inĩ wa njovi. Rĩu nĩ mahoete thirikari kwandandũra mũbango ũyũ nĩguo kũhe namba nene ya mbeũ njithi mĩeke ya gwĩturĩra mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiriu.